Mjamboni nindacookereria ringi na ndimwiraga mungiona tata wanyu wa Ngogoyo mukamenya maundu mothe ni mega na maundu mothe ni marore. Umuthi ni ndoka ni tondu he maundu ndenda twariririe na maundu maya nindiramona muno nginya nenda-ini citu andu mahiuritie maundu makaria mahiugire kwaria maundu mataramenya kana ni makana ti mama no andu no kwaria mararia. Umuthi ndenda kwariria uhoro wa ki? Ndenda kwariria uhoro wa unduire wa Mugikuyu kuracia na unduire wa Mugikuyu. Hihi maundu maya ni mariaga mundu kana guthiaga atia? Tondu waingira thiini wa nenda ni urakora kwina maundu maingi muno andu mararia mamwe maramenya mamwe mataramenya. Maundu macio ni mo ndenda twariririe na tondu ni gutuika ruruka ruru rwitu kana ruthiomi ru ndiraria maundu maingi ni tukorwo twina ignorance muno ri. Tereke turore maundu maria mangituthinia turi Agikuyu kana maundu maria mangituremerera maumanite na kindu gigwita ruracio. No itanambirie ndugitikire gushare kuleki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na kuria ageni ndimunyita ugeni muno mwitikire kunyitanira na family ya tata wa Ngogoyo na mwitikire kuhinyaga kengere nigetha nda upload video kamukinyira na njira na ihenya na ndimwiraga maita maingi uteithio mungiota kundeithia naguo ri ni gwitikira gwika atia ni gwitikira gushare kuleki na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Topic iyo muthe ndingenda ikuhituke ndingenda ikuhituke tondu maundu maria tukwariria hani maundu megututeithia mangiteithia nginya generations citu iria ciroka. Ni twikaga uthuthuria maundu maingi muno na no wega nigetha tugakuhota gukinyiria andu aingi maundu o toria kwahoteka. Riu ungingira nyenda-ini wingire TikTok wingire YouTube na hari maundu urakora agang'ania ni athire ati angarirwo ni kina anga ndekire uu tukiaria maundu rekei tukambaga guthuthuria na tukamba kumenya uma wa maundu macio tondu no warie undu utaramenya no kurehere thina. Riu muthe ndenda twaririe uhoro wa ruracio na kindu kia mbere ngwenda twaririe kindu gigwitwo ithigi. Ithigi ni kuga atia? Ithigi rihandagirwo muiritu kana mutumia ungikorwo ningite ciana na muthuri wakwa na ndandaceirie ri ithigi muthuri uyu ni eguthi gwitu ahande ithigi. Athi kuhanda ithigi ri kana ona itaciarite ri athi ahande ithigi gwitu. Athi ahanda ithigi gwitu ri ithigi rikoragwo rikimaanisha atia? Ithigi rimaanishaga muiritu ucio ni murie ena mwene koguo ndakae gwika atia? Ndakae kwihutiririo ni mundu. She is a no go zone. Ndakae kwihutiririo ni mundu ungi hatikae kuga kuma mundu ungi na koguo ugaka gwika atia uka kumihutiria. So already ri nionete ki? Already nionete mundu. Ithigi ni riakuo ni twahanda ithigi mundu uyu ri uti mundu ugwika atia ungimwihutiriria ni ithu tumuonete ni wakwa ndi muthuri ni wakwa. Riu nirio ritagwo ithigi. Riu nyambe njurie atiriri mundu ni akuhikia ndakuraceirie no ni athire kwanyu agika atia? Akihanda kindu gitagwo ithigi. Mundu ni mwaciara ciana nake na ndukariganwo mundu ndakuraceirie ahandire o kindu gitagwo ithigi peke yake ndakuraceirie. Koguo gutiri handu haronania atiriri mundu ni ekite atia mundu ni akuraceirie no ni mwaciara ciana nake ona ciana ciana 10 mundu ndari akuraceirie. Guthiaga atia? Ingiracirio ni muthuri wakwa angithi gwitu ahande ithigi tuciarite ciana nake ri ahande ithigi no ndanahanda ithigi akauga ati ni kuraci araciria tata wa Ngogoyo. Aca riu ni ithigi eka ati riu ni ithigi athi kuhanda gwitu. Koguo mundu uyu tungithie tutigane nake ri njuge ni ngwenda guthi kuhika kundu kungi ri mundu uyu no acoke anumirire na ndandaceirie. Mundu uyu ndangikurumirira ni tondu waki? Tondu ndakuraceirie. No ithigi ekite atia? No ithigi ahandite kwanyu. Koguo ungienda kuhika ringi ri guthiaga atia? Muthuri uria wakuhikia ungikorwo ni arenda gukuraciria ringi ri guguthia tene ni wahandiirwo ithigi ni muthuri wa mbere na ndakuhikitie. Muthuri uyu wa mbere utakuraceirie ri na ni urenda kuhika ringi ri kindu ariagwo ri ariagwo kindu gitagwo mburi ya mahu. Mburi ya mahu ni kuga atia? Ni aguciarithitie mwana wa mbere agaguciarithia mwana wa keri. Koguo arutaga mburi igiri tu ndakurutira ciana ici ingĩ onokorwo ina ciana 10 ekuriha mahu meri tu. Eki ati akuohore we wiki ati we withiire na to muhaka akuohore tondu ithigi riri tikorwo rimanicite maundu manene muno. Ithigi tirio ruracio ithigi tirio kuracirio. Koguo muthuri uyu kindu kiria kinene angika ri no arutire no arirwo mburi yake no arirwo mburi ya mahu
maya agikuhirite ri ndekuriha mothe no ni ekuriha mahu maigana ni ekuriha mahu meri nawe muiritu kana mutumia ri ukaumagara ugathie okorwo ni wona mwendwa ungiri mukanyitana nake okorwo ni mukwenda kuhikania ri mukahikanie nake Ugikuyu na Ugikuyu ni urari andu aingi muno tondu mani twahonokire ti uru kuhonoka ni kwega tondu nani ndi muhonoku no na twahonoka ni kuri maundu mamwe tutangihota gutiganiria unduire witu na ni tondu wa gutiganiria maundu mamwe urakora andu matengerete magatengera kaundu kau kanini wa ignore kau kanini ni tondu aria uhonokete ukaigino kaundu kau kanini kau niko karacoka gukuria gahoka kanina muci mugima ukona muci mugima ni mbirira theri ukariga ndiki giathire na mbere muigacoka guthuthuria wonage andu mararwara mirimu itaramenyekana kuria irauma muigacoka guka guthuthuria maundu mathukanire tene uria mutangihota gwika atia mutangihota kumathondeka ringi kana kuoerera ringi tero for example ri ona mundu muracerie ri ni ateagwo na ateo ri agathie kahika kungi na akaracirio nigetha akinye handu ha mundu wateo na ni aracirio ni athie kundu kungi na ni ekuracirio guthiaga atia uyu waracirio ri ungikorwo muthuri wa mbere ni amuracirie ri na ni athie kuhika kundu kungi ri ni indo cioyagwo iria muthuri wa mbere aracirio indo cikanyitwo ni athuri cigatwarwo kwa mutumia wa kwa muthuri kiria mwaracitie nikyo giki nitweka ate nitwamurehera nikyo giki iria ciathĩnjĩtwo icio citindagĩrwo nao no kiria giothe mwahetwo muoyaga giothe mugeka atia mugatwara okorwo ni mburi ciarutĩtwo ri mutumia Mũgĩkũyũ uragwo na mburi cigana 90 mũiyũru 90 mũiyũru ni kuga ati mataraga ni mburi 100 no matiuga mburi 100 mataraga 90 mũiyũru uguo niguo Agĩkũyũ mataraga riu angikorwo mutumia na ni wahikite ri na ni uma kuri unona ndukota na mundu ni rira kuracirie ri mwikaga ate nigetha akuhorio hike kundu kungi ni indo ici cioyagwo iria ciaracitio cigacokio kwa uria wakuracirie we wa mbere agacoka geka ati aratwarirwo ri riu agakuohora ugakorwo wina freedom ya gwika ati ya kugorwo ni muthuri ungi na akaracirie aciari aku ringi no mutumia ndaracagirio maita meri no muoire ici cia mbere mucokerie uria wakuracirie mbere koguo ucio ni muumano nake uraciru ni weka ati rwathira uthoni ucio ni weka ati uthoni ucio ni wakua mungiuraga uthoni mutumia ni eguthie na hike kundu kungi na aciare nginya ciana uguo niguo uthoni wa Mũgĩkũyũ uthiaga kana ukoragwo hana undu ungi tariu nie ingikorwo muthuri wakwa ndandacirie ri na twina mwana wa muiritu na mwana ni arenda kuhika no nie muthuri wakwa ndandacirie angireherwo indo ni mwana ndangiria tondu aria muthuri ni cikumunina koguo muthuri ucio ndanginyita indo icio ekete arie no ire indo icio ete okorwo ni baba uria unjiarite nie makoro mari hau ngiheyo indo aheo acinyita akoya akanengereria aciari akwa aheo acinyita akoya akanengereria aciari akwa no ndakae kuria kindu ona kimwe tondu ndagirirwo ni kuria indo cia mwana wake atagurite nyina uria ciarite mwana ucio uguo niguo guthia Ũgĩkũyũ na ngi make mistake arie indo icio ni cia munina piu na nikyo murona andu magikua ukona muciari ni akua na tondu ni mekire kindu gitagiriire ciana cikamarumirira ciana cigakua gukua mukarigagwo niki kirathie na mbere what is happening maundu maya turaigino nimo maroka gutunina maya nimo maroka guturia nikyo urona andu magikua mikwire murarigwa ni mikwire yanaku ukona muci mugima ni wathira ni wahatwo wothe ni weka ni wathira ni tondu wa kindu gigwitwo ignorance undu wakere ugirenda kumwariha muri athuri ungikorwo muthuri ni uhikanitie wari na mutumia mukiakwa ikwenda kuigwitha nake ukiike mutumia ungi na mutumia wahikitie wa mbere ni waciarite ciana nake no nduri wa muraciria ni wahikie mutumia wa keri nduka make mistake ya kuraciria mutumia wa keri utambite kuraciria mutumia wa mbere abora ciria mutumia ucio wa mbere
Ongikorwo ni mwaciarite ciana nake ri, ongikorwo ari mutumia waku ri, na mutumia no uga ni mutumia waku na kaunda kauma ri, ndukiambie muracirie nigetha uracirie ki, uracirie mutumia wake ri, tiga kwenda kumutagarara. Urenda kumutagarara niki? Amba muracirie nigetha ucoke uke wike ate, nigetha ucoke uke uracirie uyu ungi. Uguo niguo ugikuyu uthiaga na mbere. Riu andu ni marahura maundu maingi makaria nganga kiaga kanjira waikurukire rumirira ikirira kia ugikuyu na kirira giki kia ugikuyu ni kindu very important. Undu ungi gwenda kumenya ta riu nie ngikorwo ndina mwari wa maitu uria mukuru na mwari wa maitu ti muhiku, no nie ni ndona mundu wa kuhikia, nie ndingiamba guita thakame gwitu. Mwari wa maitu uria mukuru atambite guita thakame, no mwaka mwari wa maitu uria mukuru athie gaite thakame nigetha nie ri eke ati ahingurire njira, no nie ndingimutagarara nyambe thie na nie munini thie ngaite thakame. Uguo niguo guthiaga. No ngikorwo mwari wa maitu uyu mukuru ndari na kindu ri, nie uyu munini ri no ndimu support, ndimuhe kindu, ndimwire thie nigetha uhingurire ki, nigetha uhingurire njira, tondu no akorwo ni arenda guthie no ndari no hoti. Koguo nie ndimuteithire mwire atiri thie ugaite thakame, wona ita thakame ri wahingurira ri na nie njike ati na nie njuke, no nie ndingithi mwari wa maitu uria mukuru atambite guthie guitaga thakame. Ucio niguo witagwo ugikuyu. Na undu ungi mwambe mumenye atiri uthoni wa mugikuyu, mutumia aguritwo na akaguraririo, uthoni ndukuaga. Na niki muiguaga andu atene mathiaga, ongikorwo ni uraciri mutumia aku na ni ugurarite, mutumia ucio ndateagwo, tondu atumia agikuyu matiateagwo. Wathiaga ugakirwo muci handu, we ukerwo wikare hau, no uyu akoya mutumia ungi ageka ati agakuguririra. Koguo ni waguririrwo, we werwo wikare na hau ukaguririrwo, no ndukuingatwo tondu wa ki? Tondu ni uracirio na ni uguraririo. Mutumia uguraririo ndatekaga, ndateagwo. Na for example we muiritu na ni woka kwanyu ni wahandirwo, andu ni moka kwanyu ni makuhandira ithigi, ni macoka mathie ri, ni hari mburi ingi macokaga makaruta. Mburi ici igiri maruta ri, cikoragwo cikiuga atia? Cikoragwo cikimaanisha atiriri, ni aruta hari kana ni aruta kindu gitagwo mwati. Cikoragwo cikimaanisha atiriri, na cirehagwo citari cia ciara. Tuburi tuthirange tutari twekate, tutari twa ciara, ni tuvajini tu ni turehagwo. Kuga atia? Makarehe mburi citari cia ciara na mburi citahaicitwo, icio nicio cirehagwo. Cia kuonania tondu ni twoka twahanda ithigi ri, ni twacoka twaruta mburi ici igiri ri, ni cia kuonania atia? Mburi ici ciarehwo guku mucii uyu ri ni ciguciara. Koguo tondu ni ciguciara na ithuĩ ni twaheana muiritu, nake muiritu kuria eguthie ri, eguthie gwika ati? Eguthie guciara. Koguo ucio ni utonga. Muiritu thie ugathereme, nacio cio ciatigwo guku ri citigwo cigika ati? Citigwo cigiciara na cigitherema. Nikio kurehagwo kindu gitari na ki, kindu gitethahite. Nikio kurehagwo mburi itahaicitwo na mburi itaciarite, nikio cirehagwo ci cieri. Munyite hau wega. Muiritu uyu ri twamurathima athie agaciarire kwanyu, na nikio twamunengera tondu ni twenda athie agaciare ri, nacio ici mwatutigira guku nacio ciike ati? Nacio ici ciciarane. Utonga. Na hangiki uguo ringi uthoni ukue ri, muiritu ahandiirwo ithigi, ithigi ritirihagio. Muiritu angikua kana muiritu athie aume kuu na athie biu, ithigi ritirihagio. Ugikuyu-ini ithigi ritiagirwo ni gukorwo rikirihio. No uthoni angithie ahike kundu kungi na aracirio, na akorwo ni aracirio kundu kungi, ruracio ru ni ruoyagwo rukariha ruracio ruria rwa mundu wa mbere uria muracirie, makaumanwo nake. Koguo ri ona andu maikaranite na makagia nginya ciana ri, uthoni ni ukuaga. No uthoni ungikua ri ni kuragwo wikaga ati? Uragagwo na ugathira na maica magathie na ki? Maica magathie na mbere. No kwenda kumwira ati unduire wa ugikuyu hari wagirwo ni kurumirirwo ri, ki tuuhuthirire to the latter, turumirire nginya turikirie, tondu maundu maya manini turaigino ri nimo maracoka guka guturia, magoka magatwaruka magacokeria ciana citu, ni tondu ni twaregirie gwika ati? Ni tondu ni twaregirie kumarumirira. Nikei twitikire kurumirira unduire witu, tondu ona kana no tuhote kunina maundu maria mangi mothe, no unduire tutinginina. Ona kana no tuhote kuhonoka na twike maundu maingi muno, kana tuhunjie na twike atia, ni kuri unduire tutangihota kunina. Unduire ucio uturaga uriaga andu. Kiu ni kindu kingitura gikuriaga, gikugie,
gikuninire muci mugima mwigacoka uka kurumirira ati anga cucu wa cucu witu ri ati anga mami wa mami kuria hikite ati anga gwathire koguo ni hari kaundu gatigarite niko murario niki niko murario ni ruracio muraria koguo na mungire ruracio andu ni mamenyagirire muno ndukae kuria wirie no rie generation yaku yothe mukwinyuothe maundu mamwereke tuikaraga tugikaga atia tukirumagirira gwiciria muthenya umuthi kaundu karia ngwendaga gukinya ni ndakinyia na gwiciria ni hario maundu uguteithika ni kaundu kau ndaririria haha ona kono ndiohigiririe muno maundu-ini maya ni twikaga uthuthuria na tugathoma nginya mabuku tukamenya maundu maingi ma unduire uria mathiaga na mbere kwa gwiciria hario kaundu mwanyita na tukiaria ndeto tugakorwa tuthuthurite tukamenya turaria ndeto cia muthemba uriku hario kaundu wanyita na nio hari kaundu wathoma we wina ciana we muthuri we mwanake ni wirigirie ukanahikania mwiretu ni wirigirie ukanahika mutumia wina ciana na wina muthuri maundu maya ndaririe guti mundu matangiteithia in future guti mundu utathirikani maundu maya ona we urona wika hi kanini muno ukona wi munini maundu maya ndirariria no moke guteithia in future hwaini wa muthireke nginyi hau na ndimuririkanie ro ringi mutikareo ni gucia kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo ni ngacokeria muthenya wa rucio na maundu mangi maingi na nigucarania na andu aria moi unduire wa Ugikuyu nigetha tuthie tukirutaga maundu maya nigetha tumamenye ndukarigane ni gucia kulike na gusubscribe no hinyaga kengere nigetha riria nda upload video ri igagukinyaira na njira ya naihenya Ngai amurathime na mugie na utuku mwega shalom shalom shalom